Cirĩrĩri bũrũri ikũmi na mũrango wa 11 mũhari wa mbere nginyagia mũhari wa 11, na tũramenya ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Jefitha, ũrĩa wagĩciarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gileadi, no ndagĩciarĩtwo nĩ mũtumia wa Gileadi, aca, aciarĩtwo nĩ mũtumia mũmaraya, tondũ ithe nake akĩrĩ mũndũ wagĩceraga matũra macio rĩ, nĩguo agĩkinyire handũ ũmwe wao agĩkĩgĩa kana gaka gagwĩtwo Jefitha. Na Jefitha nĩ agĩkũrire amenetwo nĩ ariũ a nyina, amenetwo nĩ ciana ici ingĩ cia mũtumia wa ithe. Nĩ mamũmenete mũno mũno mũno, na nĩ mamũhũthĩtie, na nĩ marĩ na ũiru igũrũ rĩake. Ona rĩrĩa tũgũkĩaria tũrakĩragwo mũndũ ũgwĩtwo Jefitha akĩrĩ mũndũ warĩ njamba yarĩ na hinya, na Jefitha arĩ mũndũ warũgamaga na ũrĩa kwagĩrĩire na kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na nĩ gwagĩkinyire handũ agĩkĩingatwo kwao, na ithe agĩkua. Ciana ici nĩ ciakĩonire nĩ ihinda rĩega rĩa gũkĩmũingata na gũkĩmwĩra, "We ndũrĩ ũmwe witũ, we wĩ mwana ũciarĩtwo nĩ." I'm very sure ciana iria maragia nĩ makĩaragia ciugo citarĩ njega makĩingata mũrata ũyũ witũ Jefitha. Na Jefitha nĩ agĩkiumagarire, Jefitha nĩ agĩgĩthire, tondũ nĩ makĩregire nginya kũgaya nake igai rĩa ithe. Nĩ maregire, makiuga matingĩmũgaĩra ona kĩ. Marĩ na gũkoroka thĩinĩ wao, marĩ na ũiru thĩinĩ wao, na nĩ makĩmenyaga Jefitha eherera rĩ, igai rĩgũkorwo rĩrĩ rĩingaingĩ harĩ o ũmwe wao, na nĩ mendaga kũmũririkania kaingĩ kaingĩ kaingĩ. Na ningĩ nĩ marakaraga, tondũ nĩ njũĩ ta rĩu mũtumia ũrĩa wakĩhikĩtio nĩ Gileadi, nĩ njũĩ nĩ onaga Jefitha akona o ũtharia wa mũthuri wake, ona mwana ũyũ gwĩtwo Jefitha akona o mĩtugo kana akona betrayal ĩrĩa yakĩrĩ na mũthuri wake gũkorwo agĩcera na kuu na gũgĩciara nginya kana na nja. Na koguo nĩ makĩmenete mwana ũyũ na Jefitha. Nĩkĩo ithe agĩkĩkua nĩ makĩmenyire makwa ihinda rĩrĩ kũmũingata na kũmwĩra, "Gũkũ aca, gũkũ ti kwanyu, ithuĩ tũtikũĩ, na ithuĩ kĩrĩa baba atũtigĩra tũtingĩgayana nawe, tũtikũgayana nawe." Na rĩmwe ciana nĩ cikoragwo cikĩhana ta aciari, nĩgetha ciana ici cihote gũkorwo cigĩka ciĩko ta ici, tokorwo ona nyina nĩ akĩmonagia Jefitha ti ũmwe wao. Nyina nĩ amonagia Jefitha arĩ resa kũmakĩra, Jefitha ti mwana wagie gũkorwo agĩtanio nao, kana ti mũndũ wagie gũkorwo agĩtania nao. Na koguo mũtumia rĩu tokorwo nĩ oete ihinda rĩrĩ kana nĩ akoretwo akĩrera ciana ciake na gũkĩmonia Jefitha ti ũmwe wao. Na nĩ njũĩ mwana ũyũ gwĩtwo Jefitha nĩ agĩkũrire thĩinĩ wa mũciĩ kũndũ atarendwo na kũndũ atendetwo na kũndũ ataririkanagwo kaingĩ kaingĩ ta ciana iria ingĩ. Koguo nĩ mũndũ wagereire moritũ, nĩ mũndũ wagereire ruo rũingĩ, nĩ mũndũ wagereire kũmenwo na kũhũthio. No Ngai witũ nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ okaga gũteithia, na nĩ okaga gũtũhe kĩrĩgĩrĩro, na nĩ okaga gũtũnyitĩrĩra nginyagia mahinda-inĩ macio tũmenetwo, mahinda-inĩ macio tũnyũrũrĩtio, mahinda-inĩ macio tũkoretwo tũkĩrorwo na njĩra ĩtarĩ njega. Jehova nĩ okaga, na nĩ okire harĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jefitha, tondũ andũ aya nĩ mokire makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta rora haha ũrĩa tũrathomire mũhari wa 6, atĩ, "Na magĩkĩra Jefitha atĩrĩ, 'Ũka ũtuĩke mũnene witũ, nĩgetha tũkahũrane na ciana cia Amoni.'" Ĩni, tondũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ ciana cia Isiraeli kaingĩ rĩmwe nĩ ciakoragwo na kaũndũ gaka ga kũriganĩrwo nĩ Ngai, magakorwo makĩciria ũhoro wa ngai cia mĩhianano. Nake Ngai akamenya, "I'm going to punish you." Agakĩmatũmĩra thũ, agakĩmatũmĩra thũ cigoka cigakĩmahũra na cikameka atĩa, na cikamagia mũno mũno makĩria. No Ngai ndakĩmarekagia, Ngai ndamatiganagĩria, nĩ acokaga ningĩ agagĩũka, matuĩka a kũririkana Ngai no na matuĩka a gwĩka kũhoya atuĩke wa gũkĩmarekera. Ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ marera Jefitha, "Ũka ũtũtongorie, ũtuĩke mũnene witũ" rĩ, kĩhinda-inĩ gĩkĩ maroka kũmwĩra ciugo ta ici rĩ, ririkana nĩ harĩa Jefitha rĩu nĩ aumire kwao mũciĩ, ndarĩ na gwa gũthiĩ, ndaramenya nĩ kwagĩrĩire gũthiĩ, ndarĩ na gwa gũikara, ararigwo ngũthiĩ kũ na ngũikara kũ. Kĩhinda-inĩ kĩu arĩ ihinda situation-inĩ ĩno rĩ, nĩrĩo Ngai atũma, kana nĩrĩo Ngai Areka andũ mone Jefitha, na makĩmenya Jefitha nĩ mũndũ wĩna hinya na nĩ njamba, na nĩ njamba ĩngĩhota kũmenyerera na kũgitĩra ciana cia Isiraeli na gũtongoria mbara na gũtuĩka wa gwĩka atĩa, wa gũtuĩka wa kũmahotanĩra. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ihinda-inĩ rĩu twĩyagĩte rĩ, ihinda-inĩ rĩu tũrĩ na situation ya kũrigwo ũgũthiĩ mwena ũrĩkũ na ũkwarĩria ũ, ũrarigwo kwarĩria ũ, ũrarigwo nũ ũcio ũkwĩra maũndũ marĩa ũragerera, ũrarigwo nũ ũcio ũkwĩra nĩ ũingatirwo, nũ ũcio ũkwĩra nĩ ũmenirwo, nũ ũcio ũkwĩra nĩ ũhũthirio, nũ ũcio ũkwĩra nĩ ũikirio nja, nĩ ũhikĩte mĩaka 20 no rĩu nĩ gwoka ũndũ ũngĩ na nĩ waingatwo gwaku mũciĩ. Nĩ ũkoretwo wĩra kwa ihinda na ũkaruta wĩra na kĩo, no nĩ gwakinya ihinda nĩ wagĩrwo kĩene. Maũndũ nĩ maingĩ na situation nĩ nyingĩ, no Ngai nĩ okaga ihinda-inĩ rĩu rĩrĩa ũrathiũrũrũka, ũrarigwo ũkũrora mwena ũrĩkũ. O ta Jefitha agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa gũthiũrũrũka kũu gwake rĩ, thĩinĩ wa gũthiũrũrũka kũu akĩrigagwo nĩ kũ agũthiĩ rĩ, tondũ matukũ mathiathia rĩ, ciana cia Amoni nĩ ciarũaga na ciana mbara na ciana cia Isiraeli. Na nĩrĩo andũ mokire harĩ Jefitha magĩkĩmwĩra atuĩke mũnene wao nĩgetha makahote kũhũrana na ciana ici cia Amoni. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, wĩyũmĩrĩrie na mũrata ũyũ witũ, wĩyũmĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Jefitha, ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ okaga na Ngai nĩ aririkanaga mũndũ kĩhinda-inĩ kĩu ũingatĩtwo, kĩhinda-inĩ kĩu ũrarigwo ũgũthiĩ mwena ũrĩkũ rĩ, kĩhinda-inĩ kĩu ũreyũria gũgũikara atĩa rĩ, Ngai nĩ okaga na anoka. Na arĩa makoragwo mehokete Ngai, Ngai nĩ atũmanaga. Ngai atũmire andũ akĩmera, kana Ngai ahutirie ngoro cia andũ aya nĩgetha cione Jefitha. Ngai nĩwe watũmire mone mũndũ ũyũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ona ithuĩ no tũtuĩke ta Jefitha. Ngai no atũrute rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa exile, rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa gũikio nja gwitũ rĩ, Ngai no oke. No ririkana andũ no makũingate. Harĩ ũndũ ngwenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre, andũ no makũingate. Andũ no maingate ũguo makĩingatire Jefitha kuma Isiraeli, bũrũri wa Isiraeli, no ndaingatirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Ngai kana thĩinĩ wa thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Ngai rĩ, Jefitha ndaingatirwo. Koguo ndũngĩingatĩka ũmũthĩ, we ũtĩĩte Ngai na we ũririkanaga Ngai mũthikĩrĩria wakwa. Andũ no makũingate thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, andũ no makũingate thĩinĩ wa mũgũnda ũcio waku, andũ no makũingate thĩinĩ wa wĩra ũcio kana kambuni ĩyo ũkĩrĩ, andũ no makũingate hau ũrĩ, no Ngai ndangĩkũ, they cannot exile you kuma mũtũrĩre-inĩ wa Ngai, they cannot exile you kuma harĩ Ngai. Koguo wĩhoke Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũtĩe kiugo gĩake, na ũririkane nĩ akũrũgama nawe o ta Jefitha, na nĩ agũtũma andũ moke makwĩre ũmatongorie, nĩ agũtũma andũ moke makwĩre ũka, ithuĩ nĩ tũkwenda gũtwarana nawe. Wĩyũmĩrĩrie na Jefitha, mwana ũreretwo na kũmenwo, mwana ũreretwo na kũnyararwo, mwana ũreretwo na njĩra ya kũteceka na gũtecagwo kumana na nyina nũ, kumana na nyina nũ. Mwana ũcio nĩ akũrire na ruo rũingĩ, na gwakinya ihinda rĩa kũgimara gwake ruo bado no rwakĩmumaga thutha, no Ngai wake nĩ okire na Jefitha nĩ agĩtuĩkire mũhotani. Jefitha nĩ agĩtuĩkire mũhotani, o nawe no ũgũtuĩka mũhotani. Ũhotani nĩ Ngai ũtũheaga, ũhotani nĩ Ngai ũtũrathimaga naguo, ũhotani nĩ Ngai ũtũririkanaga naguo. Ngai arokũririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na reke ndũgũ yaku kana relationship yaku na Ngai mĩtue ya mwanya mũno, mũthikĩrĩria wakwa, mĩtue ya mwanya mũno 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 mũno, tondũ Ngai witũ nĩ arĩririkanaga ũrata ũcio waku nake, nĩ arĩririkanaga ndũgũ ĩyo yaku nake, na nĩ agũtuĩka wa gũgwĩka wega o ta mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Ona thĩinĩ wa ruo rũu, ona thĩinĩ wa kũnyararwo kũu, Jefitha ũrata wake na Ngai no warũgamire. Na nĩkĩo Jehova atũmire andũ moke matigĩrĩre Jefitha nĩ atuĩka mũnene, na Jefitha nĩ atuĩka mũhotani Mbere ya maitho ma thũ ciake. Ngai nĩ agũgũtua mũhotani mbere ya thũ ciaku. Acio makũhũthĩtie, acio makũhũthĩrĩte ũru, acio makũirĩte thutha wa kũmateithia na kũmanyitĩrĩra na kũmenda magakũmena, ũkamenda makaga kuona. Ririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũtũraga muoyo, Ngai ũyũ wa Jefitha nowe wĩkuo ũmũthĩ. Ngai arokũmĩrĩria na ciugo ciake mũthenya we mwega. Na nĩ tũgagĩtiriha ũhoro wĩgiĩ Jefitha mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa wendi wa Mwathani. Ndũgakĩriganĩrwo rĩu thinacara yatigaria ndagĩka 25.